Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ mũndũ wĩna wathe wa ngothi. Ũyũ nĩ Grace Chege na nĩ ũrona ena ũtiganu na andũ arĩa angĩ. Mbica nyingĩ ciake aronekana nĩ aumagaraga magongona-inĩ mwanya mwanya. Mũno akoragwo mĩcemanio-inĩ ya andũ arĩa me wathe take. Hi. Yes, I'm Grace Chege from Kenya, representing Albinism Society of Kenya. Andũ aingĩ meciragia wathe no ũrĩa wa ciĩga. Nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo, tondũ thĩinĩ wa kĩrĩa act imwe cia UN nĩ cia recognize albinism kana wathe wa ngothi. Nĩ cia recognize andũ arĩa me thĩna wa ngothi kana mena albinism ta wathe. Koguo nĩ recognized by the United Nations and also the African Union and also gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ wathe wa ũrĩa ingiuga ndĩnaguo thĩinĩ wa albinism. Mũndũ wĩna albinism akoragwo na wathe ngothi-inĩ yake. Ũngĩrora ngothi yakwa ndĩhanaine na yaku kana ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ njuĩrĩ yakwa ĩno ũrona haha nĩ weave njĩkĩrĩte. Njuĩrĩ yakwa nĩ bloody, ĩna kare ĩtahana ĩna kare gũkuhĩrĩria ngothi yakwa. Also maitho makwa na nĩkĩo njĩkĩrĩte miwani tucitaga collective glasses. Maitho makwa they are myopic kana mainainaga ũguo matingĩrũgama makorwo makĩinaina gũkũ. Due to that magatũma njage kuona haraya, koguo nĩ nyonaga hakuhĩ. Koguo na rĩmwe ngĩthiĩ nĩ ngũbatara gũthiĩ na mũndũ nĩgetha andongorie kũndũ kũmwe, especially kũndũ kũrĩa itamenyerete, tondũ nĩ ngoragwo na low vision. Wathe ũyũ wa ngothi wambĩrĩirie rĩ? Albinism ũkoragwo kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ genetic, kana nĩ ũndũ ũciarĩtwo naguo thĩinĩ wa arĩa tũgĩka biology nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo the genes iria ithondekaga mũndũ. Koguo thĩinĩ wa rĩũmbĩrĩ-inĩ rĩa mũndũ rĩu ũciaragwo ena albinism rĩ, nĩ agaga kĩndũ twĩtaga melanin thĩinĩ wa ngothi yake kana skin color nĩyo twĩtaga melanin, na yagaga akĩũmbwo thĩinĩ wa nda ya nyina agaciarwo atarĩ naguo. No ũyũ rĩ no ũkorwo mũndũ ta rĩu niĩ aciari akwa mami na baba rĩ, they are just normal, they have marĩ na kara ya kawaida ya Mũafrika, no ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ twĩna wathe wa ngothi. Koguo rĩ ti kuga atĩ no nginya mũndũ akorwo na albinism nĩgetha aciarwo nĩgetha aciare kana aciare mwana wĩna albinism. Kwa mfano ingĩgĩa na mũthuri ũtarĩ na albinism na akorwo ti carrier wa gene ya albinism, tũgũciara mwana wĩ kawaida, mwana wa kawaida. No angĩkorwo arĩ carrier na niĩ already I have albinism, harĩ na likelihood no tũgĩe kana kena albinism. Aranjĩra ũyũ warĩ ũndũ mũgeni mũno itũũra-inĩ. Njiarĩirwo Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Ngano, na tũgĩciarwo baba witũ nĩ wa atumia erĩ. Mami ũcio ũngĩ nĩwe mũkũrũ, koguo ciana ciake mwana wake wa mbere ciana ciake mwana ũrĩa mũkũrũ kũngĩra nĩ wa mami ũcio ũngĩ. Me am the first born wa mami, na agĩciarwo we mwana wa kawaida. No niĩ ndaciarwo mami ahika, ngĩciarwo na gũgĩciarwo kana kangĩ ka nyũmba ĩyo ĩngĩ ya mami ũcio ũngĩ, na karĩ na ngothi yake yarĩ o ya kawaida. No niĩ ngĩciarwo tondũ ndaciarirwo mĩaka ya 70s rĩ, nĩrĩo gwakorirwo kwehera athũngũ mehera Kenya, na amwe makoretwo kwarĩ na matigari manini mũno. Koguo andũ aingĩ meciririe mami rĩ nĩ gũthiĩ athire na hau agĩcemania na mũthũngũ ũmwe akĩgĩa na mwana. But thank God my father kana baba nĩ veterinary. Koguo thĩinĩ wa albinism thĩinĩ wa nyamũ ici cia kawaida no ũkore mbũkũ, no ũkore kĩndũ ta nginya mamba ina albinism. Koguo agĩthomera ũrigitari wake wa ng'ombe rĩ nĩoĩ ũhoro wa albinism. Koguo rĩrĩa atarĩirio nĩ ndagĩtarĩ mwana ũrĩa waciarwo rĩ, nĩ ahotire kũiyũkia ũndũ ũcio na mami akĩũiyũkia na ithuĩ tũkĩũiyũkia, kana no rĩu community ndiaũiyũkirie.
Then after 2 years my brother agĩciarwo bado ena albinism. After 2 other years my other brother nake agĩciarwo. Koguo community yaumanie na gwĩtwĩtĩkĩra, arĩa makuhĩrĩirie family itũ nĩ matwĩtĩkĩrire, no tarĩ cukuru nĩ twagĩrĩ na ihinda iritũ mũno, tondũ torĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria, mũndũ wĩna wathe wa ngothi ena wathe wa maitho. Koguo ithuĩ mwarimũ andĩka mĩaka ĩyo no aririkana blackboard nĩyo yahũthĩkaga mũno. Koguo mwarimũ andĩka wĩra harĩa board-inĩ ithuĩ tũtionaga. So ona tarĩu my brother ũcio ũmwe ũcio ũnyumĩte thutha aikarire almost 4 years atarĩ amenya kwandĩka, tondũ arimũ matira understand. Ona kũhana ũguo nĩ egũthoma, rĩu nĩ mwarimũ. Cukuru nĩ kwagire na thĩna, nĩ twagire kwĩiyũkia mũno cukuru, tondũ akorwo arimũ nĩ maratũharas, we ndwĩkaga wega na hĩndĩ ĩyo wĩ mwana mũgĩ. Ta rĩu niĩ for example niĩ ndacokerithio class 2 nĩ ti tondũ ndiarĩ mũgĩ, ndarĩ mũgĩ, no mwarimũ tondũ ndaramenya nĩkĩ ũrĩa kũhana thĩinĩ wakwa makĩnjokerithia. Ndathi 5 mwarimũ ũrĩa ndakorire standard 5 atũmire thome standard 5 mĩaka 3, ti tondũ ndĩ mũkĩgu, no arandĩka wĩra harĩa blackboard-inĩ, no akehĩta ndigathiĩ class 6. I was so frustrated na ngĩũrwo nĩ hinya mũno, but at that moment nĩ ndaririe na mwarimũ ũrĩa wekithagia kĩgeranio rĩu mwaka wa gatatũ nĩgetha rĩu thiĩ grade 6, I mean standard 6, akĩnjiguĩra na akĩhe karatathi ngĩthomera hakuhĩ. So rĩrĩa ndathomeire hakuhĩ ndarĩ na bakĩrigia kĩgeranio kĩrĩa ndahetwo term 2, term 3 ndokire namba 1. After finishing form 4 nĩ ndathire na ngĩka warimũ, although ndaikarire mũciĩ ta mĩaka 3, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩthomera warimũ, na ngĩthiĩ ngĩtrain as a teacher, na ngiuma na ngĩthiĩ ngĩthomithia cukuru in our home area Nyandarua. Ndarĩkia gũthomithia kũu Nyandarua nĩ ndetirwo wĩra na mwena wa Kibwezi by my church. I fellowship na PCA, kanitha wa PCA, koguo makĩnjĩta Kibwezi nĩgetha thiĩ ngahendi cukuru yao. So I've been ngoretwo ngĩhendi cukuru Kibwezi, PCA Kibwezi, ngĩmĩhendi mĩaka 12, ngĩcoka ngĩũka gũkũ mwena wa Rwaka ngĩhendi cukuru ĩngĩ mĩaka 4 ĩtagwo Kaso, na ngĩcoka ngĩrũgamĩra as a director kanitha-inĩ wa PCA Rwaka, na and also ona Kibwezi nĩ ndarũgamĩrire my last year, ndarũgamĩrire as a director thĩinĩ wa institution ĩyo. Then rĩu rĩrĩa COVID yokire mawĩra magĩthira private schools, I opted to quit the private schools na join the public. Currently as we are speaking, thomithagia mwena wa Isiri, cukuru ĩtagwo New Isiri Primary School, ngoragwo na ciana cia Somali. Rĩu ndĩmwandĩke nĩ TSC. Ta twĩre ũhoro wa gũthondeka mũciĩ waku. I'm not married, I'm still single at 50 something. Gwĩciria andũ aingĩ when we were growing up matiunderstandaga albinism, koguo it was so hard gũkorwo mũndũ yũka kũ approach mũndũ wĩna albinism kana mũndũ wĩna wathe wa ngothi arona ta like nĩ kĩndũ wa mũhuti ũguo rĩtawe onawe gĩgũkũnyita. So andũ aingĩ matiarĩ na ũgĩ ũrĩa, no rĩu currently as we speak andũ aingĩ mena wathe wa ngothi nĩ maragĩa na marriages. In fact last weekend hararĩ mũirĩtu mũrahikire a very nice wedding, na she works the Kenya Airways, na tondũ andũ rĩu nĩ marathiĩ makuũkĩirwo, no ithuĩ tũgĩkũra andũ matiarĩ na ũkuũku ũcio. As in wa marriage ingĩona mũndũ nina Peter naenda eni angĩoneka ũguo nĩguo kũngĩikara, ndikĩrĩte mũgĩko. Aca niĩ ngũrĩte ndĩ a church girl, koguo ngwĩciria ndatũrĩte njetereire mũthuri no agoka nginya wĩkĩaga kĩa gũkũ, na rĩrĩa guokirwo nĩ ndatigirwo matawa-inĩ nĩ kande ĩmwe twendanĩte mũno nayo, tũgĩkinya handũ ĩkĩnjĩra nganĩretigĩranga andũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ twĩrĩte aciari tũrĩ hakuhĩ gũthiĩ kũhanda ithĩgĩ, ngĩtigwo matawa-inĩ, but I had to compose myself again na thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa.
mimi ni nywele ngumu thongo yake nĩ nyoroku, and also okay turona tweta rĩu no ngĩtũkora tũikaranĩtie rĩmwe na ndũngĩ differentiate especially the skin, but mũthũngũ angĩthiĩ riũa-inĩ ngothi yake ndĩaffectagwo, no niĩ ngothi yakwa tondũ kũrĩ kĩndũ ĩralak kĩrĩa njugire harĩa tũkĩambĩrĩria gĩtagwo melanin, niĩ hĩaga nĩ riũa in 10 minutes time, nĩ hĩaga nĩ riũa. Na taru ingĩthiĩ njikare, I can see there is a lot of sunshine outside, ingĩthiĩ njikare harĩa nja for like 20 minutes, by evening ngothi yakwa ĩkorwo ĩrĩ ndune ta this kitambaa here. Aranjĩra we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Na gũthomithia also ndĩ an advocate ya andũ arĩa me mawathe, generality ga albinism. I do it through my YouTube channel, koguo nĩ ngoretwo ngĩka advocacy, kana ona gũthiĩ physically ona itegũtinda ngĩmĩtwara in my YouTube, ngakora ngĩthiĩ meet people and ngamateithĩrĩria here and there. I'm also a church elder with the Presbyterian Church, koguo nĩ ngoretwo also in the church ministry for the longest time, na ngoretwo ngĩserve kanitha-inĩ ũcio as an elder, and previously nĩ ngoretwo ngĩserve in other responsibilities cia kanitha, ndĩ mũhunjia koguo nĩ njĩtagwo gũthiĩ kũhunjia kũndũ na kũndũ, na ndĩ mũrutani wa kiugo kĩa Ngai, so I go for trainings, nĩ thiaga gũtrain rĩngĩ mostly women in the churches, nĩ thiaga kũmatrain. No matter which church I am called by, maybe different even other denominations other than my own church, koguo I'm a trainer. I am a trainer of women, na also nĩ ngoretwo ngĩkĩrutana maũndũ megiĩ mawathe, either through my YouTube channel can also through other means iria ingĩtwo ngathi ngamarĩria. No ũndũ ũngĩ wĩrĩkanaga that okorwo wathiĩ tarĩu okorwo wĩ mũrwaru HIV, ũkome na kana ũgĩe na intercourse kana ũgĩe na kuonana kĩmwĩrĩ, sorry ndĩ mwarimũ nĩ kĩenderagia gĩthũngũ kĩingĩ no nĩ mũkũ understand, ũgĩe na kĩrĩa na kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu kana mũtumia kana mũndũrũme wĩna wathe wa ngothi atĩ nĩ ũgũtherio, so ĩkoragwo like a ritual. It is not true. Ũhoro wa gwĩciria atĩ hihi twaikarania nawe ndĩna wathe wa ngothi, ona ndanorĩrwo nĩ andũ matatũ-inĩ, literally nĩ njĩraga mũndũ ũkorwo ndũigua wĩ comfortable na nĩ ũreke njehere. Sometimes ũngĩona mũndũ nĩ arona ta arakuona wĩna magigi, koguo no njuge wathe wa ngothi ndũrĩ hingo, njugire nĩ genetic, koguo na tũngĩikarania nawe na tũrĩanĩre nawe, tũnyuanĩre nawe, tũcie gĩkombe nawe, tũcie thani nawe, kana ona kĩ, ndingĩkwambukiza. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ meciragia andũ arĩa me na wathe wa ngothi no nĩ mbeca. In fact ngoraga rĩngĩ ta hĩndĩ ĩmwe ndathiaga Nairobi town, handũ guoga stage-inĩ ũguo na kwarĩ ũtukũ, ngiuga Ngai ndahĩtũkwo nĩ mirioni 10 ũguo ciahĩtũka ũguo. Kwĩna advocacy nyingĩ mũno, tondũ maũndũ macio nĩmo marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa, not Kenya alone, kana mabũrũri maingĩ ma Africa. Andũ aingĩ meciragia mũndũ wĩna wathe wa ngothi nĩ mbeca ũrona. Aca, ona ũngĩmũtinia na ũthiĩ ũmwĩke ũrĩa ũgwĩka, that one cannot give you that post that you want. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene mũno. Thĩinĩ wa Albinism Society of Kenya, na thĩinĩ wa Kenya kwĩna so many organizations cia andũ arĩa me wathe wa ngothi, na thĩinĩ wa organizations icio tũhote kũ reach out to the governments, both the county government and the national government, also the NGOs, nĩgetha andũ aya tũhote kũmateithĩrĩria. We want also thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrĩrĩirie mũno to grow. We are in the digital world right now, na maũndũ maingĩ mathiĩte digital, so no nyende mũno ku build my platform nĩgetha andũ mahote watch na kwĩrorera rĩrĩa ndĩradeal na ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe. Like now I have groups have been meeting cia atumia, cia caregivers, even within our county ya Kiambu County. Nĩ ngoretwo ngĩmeet nacio cia caregivers and at least kũmarĩria na kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota, so nĩgetha tũhote kũ raise funds, tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa kana hote kũ raise funds nĩgetha hote gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Doesn't matter whether it's albinism kana wathe ũngĩ wothe. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo,
tondu thiini wa andũ arĩa mena mawathe no marute mawĩra, no merutire mawĩra ma moko mao, no mandĩkwo thĩinĩ wa thirikari, no mandĩkwo the national government, no mandĩkwo thĩinĩ wa county government, tondu andũ acio mena mawathe, mena hakiri ciao, mena ũgĩ wao, na actually tugaga they are gifted, even they are gifted different, kana mena iheo cia mwanya. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.